etagwo Wanjiru niwe nyina wa kimwana giki kimwana giki ni uramuona uria ri na ni arathiite na akona kanya cukuru uronire cukuru ko Nyeri Polytechnic no abatari uteithio nigetha mwana uyu ahote kuingira to ti mwana ungihota kuingira akiinukaga no abudire na ruri arathire kwererwa igirire 30 netha-ini ni iragire uyu nake ari na challenge ya fithi Gachika secondary iria ya accumulated tu betha cigana ikinyete betha cigana 95 itari ndeheku o uria mweciru wa Ngai agiguteithia ri ndukindeithia andu aya please sawa na ndigukena na kigeranio ni muhingiriria ku register undu uri ungi ukiandika acio mena CV kigondu ukiandika acio mena CV twina matereva nieta wakwa personally ni dereva ena license muhuko na to ni muonaga kanya ri manginyitirira handu ri gitotukene Magenda ndakiaririria uhoro wa andu ethi na mawira na ni tugwikira kio tuone haria tungiteithikira uhoro wa kigeranio ndirahakikisha kiuma ndahurira principal wa Gachika mwanake arejistwo itarajie mbeca details wajau ana details cia Nyeri National Polytechnic koguo ri ready oigirire ngiri 30 carie kindu na nie jarie kindu mwana ingire macio mangi tuciraga katiguo ukahaha nigetha maigwe mapati maundu maingi no kaundu ngienda kuhoya ni tutuya tuya gicagi ndurite kuo na tukumanya Ngai agite miaka gatu kairutu kuri hindi twari na kwari sub DC guko sauti kidogo kuri hindi kwari sub DC guko na madam Wenda ali sub C na ana twita haria wabici-ini tukaririria uhoro wa haria munanda-ini tugacira uhoro wa hati no twete dispensary guku no kugutari dispensary twari kandika marua tukara ni bitu tukamuhe nginya tukaruta 250 toguo turutire andu are marua macio hindi ya kauntura wetagwo Magi wa Giciaga ndiko icio ndio ciathire ko no ni hari nyumba itagwo ya mbuku ndio ndona tukienderia kahuko na kamwe ha ningi hoya ihoya ya dispensary no turagitura gicagi aya huti uhoro wa thibitari wa mbere kandi ya ruhonge ruretwo SHA iria yokire handu-ini ha NHIF andu matuire moragia atiriri gwacenjirio niki tukirutwo NHIF tugitwarwo SHA niguo haha mundu ari na NHIF guoko iguru aya NHIF yari ya mundu uria urahota either ni mwandiki agatinio mucara-ini kana mundu urahota kwirihira ithua yangi aria tutari micara no tarahota kwirihira wathie thibitari nginya ya thirikari no wacokaga tugicenjia watho tukiuga uhoro wa rigitani ri tukwenda ukorwo uri mundu wothe thiini wa bururi wa Kenya tondu gutire mundu utangirwara na gutire mundu utarwara Kenya tukoragwo turi andu milioni 52 NHIF yakuite andu milioni 12 peke yake koguo andu milioni 40 matiari thiini wa NHIF nyumba ikuiganira ciana 12 ri no iganire ciana 1000 no nginya tungiekire atia
tũngĩatharirie nyũmba ĩrĩa tũmĩararamie nĩgetha tũiganĩre. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire tume NHIF tũthiĩ SHA tondũ nĩ nyũmba nene ĩgũtũiganĩra ithuothe tũrĩ ta Kenya. Ũndũ wa kerĩ, nyũmba ĩno ya andũ 12 rĩ, ikombe iria irarĩ kuo, thani iria irarĩ kuo, iciko, thaburia, itanda na mĩrĩngĩti no ihũthĩke nĩ andũ 1000. Ũguo no nginya tũngĩathire tũcarie kũrĩa ikombe, thani, thuburia, iciko, mĩiko, itanda na mĩrĩngĩti ikuoneka. No tũkiuga atĩrĩrĩ, twauga tweterere tũkagũra ikombe na thani na mĩrĩngĩti na indo ciothe rĩ, thabarĩ ĩno tũtigathama. Nĩ tũthamei tũcaragie indo ici tũrĩ nyũmba ĩrĩkũ? Na koguo wa mbere rĩ, ngũthaithe wambe ũhũthĩre thimũ. Roda, community health promoters aitũ a gĩcagi mekũ? Magenda ũrĩ ũmwe wao? No, aha. Okay. Wa gũkũ rĩ, etagwo Angelica gwake nĩ arugoko gĩcagi. Handũ aremire kũrutĩrio wĩra. Rĩu tathikĩrĩriai. Angelica rĩ, no ahote mũthenya ũrĩa okaga gwaku kana ũmũcerere akuonie ũrĩa ũkũhũthĩra thimũ kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa SHA. Kwĩyandĩkithia gũtirĩ kĩndũ ngarama ũrathiĩ nayo, ũragĩa nayo. Wĩyandĩkithie uge niĩ Danica nĩ Maina wa Mathenge, namba ya thimũ nĩ ĩno, namba yakwa ya kĩbandĩ nĩ ĩno, nĩ nderegister thĩinĩ wa SHA. Wambe ũmenyeke atĩ ũrĩ thĩinĩ hau. Itĩna rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kerĩ, mũndũ wothe warĩ NHIF rĩ, werĩhagĩra rĩ, arĩhaga ciringi 500. Arĩa marĩ na mĩcara atinagio kuma ciringi 600, arĩa marĩ igũrũ mũno magatinio ciringi 1700. Ũmũthĩ SHA ĩrauga atĩrĩrĩ, we mwandĩke rĩ, mũtaratara wa ũrĩa ũtinagio mbeca mũcara-inĩ ũyũ. We ũtarĩ mwandĩki, ũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo payslip, ũthiĩ o hau mũbango-inĩ wa SHA. Magenda mena thimũ menacio iraingĩra rũrenda-inĩ rwĩtagwo afya yangu, ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Wathiĩ hau rĩ, harĩ ciũria, magenda nĩ cigana? Ciũria ta 10 nginya 15. Ũcokie we mwenyewe wĩcokerio kĩũria kĩu. Ndĩraigua nĩ ũrorio ũikaraga nyũmba ĩhana atĩa, nĩ ya mbaũ kana nĩ ya mahiga, nĩ ĩrĩ tairo kana ndĩrĩ, nĩ ya mabati kana nĩ ya, nĩcio ciũria iria irorio? Nĩcio irorio na ũndeithie tũmwechimiwa. Reke tũthiĩ hanini tu. Ndũkagwete tairo, wagweta tairo na nĩ ndenge irathiĩ 2,200 2,800. Reke twambe tũthiĩ kahora. Twanyitana. Ciũria icio kũringana na ũrĩa ũgũcokia rĩ, ũkeyugĩra gwaku kũhana gũtariĩ rĩ, nĩcio igũtũma ũtarĩrwo mbeca iria ũrĩrĩhaga. Twaiguana? Rĩu we wakorwo ona ũrĩ gũkũ gĩcagi, nĩ nyũmba cigana irĩ tairo? Rĩu ũngĩthiĩ kũiyũrio ũrĩ na tairo rĩ, wauga ũrĩ Gĩtonga na karatathi kau noguo, kanyamũ kau noguo gagũgũtarĩra mbeca nyingĩ. Twanyitana? Warĩkia gũtarĩrwo rĩ, ingĩra ũrĩhe. Arĩa matakũhota kũrĩha rĩ, nĩ tũrambĩrĩria mũbango nĩ tũgũka ya kuona arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra nĩgetha marĩhĩrwo nĩ thirikari. Twauma hau, kuma hau, nyũmba ĩno yagĩa na indo ciothe, gũtirĩ ũmwe witũ ũgacoka gũthiĩ thibitarĩ, either wage ndawa kana wage mbica kana wage gĩthimi kĩa laboratory kana wage gũthĩnjwo. No nĩ twacokanĩrĩria indo irĩkũ? Thibitarĩ ya dispensary na health center
na thibitarĩ ĩrĩ harĩa Nyĩrĩ taũni ĩgwĩtwo Mount Kenya, weyandĩkithia na Mathari, weyandĩkithia gũtuĩke hau nĩho ũrĩthondekagwo outpatient. Mathabu-inĩ ma thirikari rĩ, kũrĩ mbeca irĩtũmagwo hau, kana nĩ ũrarwarĩte kana ndũrarwarĩte, bata nĩ ũkorwo nĩ weyandĩkithĩtie kĩ hau, ta ũrĩa ciana itũmagĩrwo mbeca nĩ ministry ya gĩthomo ciĩtagwo capitation. Twanyitana, mbeca icio cioka rĩ, itirĩthiaga gwa Kahiga account ya health center ya Kĩganjo ĩrĩ na account bengi na ĩrĩ na committee. Dispensary ya Kahiga ĩrĩ na account, ĩrĩ na committee na mbeca iroka account-inĩ ĩyo. Nĩgetha ndawa ingĩkorwo itokĩte kuma KEMSA, committee ĩyo nĩ ĩkũhota kũgũra ndawa kuma account ĩrĩa ya mbeca iria ciatũmirwo. Nĩgetha rĩrĩa we ũtarĩ mũrwaru rĩ, mbeca ciaku ciatũmwo rĩ, niĩ ndĩ mũrwaru, akorwo ndĩ mũrwaru mũno ikandũgamĩre, nawe rĩrĩa ũkarwara na niĩ ngorwo itarĩ mũrwaru, mbeca ciakwa nĩ ingĩka atĩa? No mbeca icio rĩ, irauma thirikari. Tũteyandĩkithie either Kahiga kana Kĩganjo. Kahiga gũtirĩ mbeca igo, Kĩganjo gũtirĩ mbeca ingĩka atĩa? Igoka. Koguo ithuĩ no tũrĩthiaga Kĩganjo tũgakora gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ ndawa, tondũ account ĩrĩa ĩbatiĩ kũrehwo mbeca cia thirikari cia Kĩganjo kana Kahiga rĩ, gũtikĩrĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie, gũtirĩ mbeca itũmagwo. Twanyitana, ndĩrarĩ Kahiga tũkĩrũga mwaka, tũgĩka harambĩ ya gwaka laboratory, tũgĩka mũcango wa gwĩka kĩ? Wa njaramba. Handũ hatũkage gũkũ gũcangĩra mũndũ ũmwe ciringi 300 gũkũ gĩcagi athiĩ akarigitwo kansa rĩ, weyandĩkithiei, tũtarane na magenda andũ arĩa matangĩhota, tũke twĩke harambĩ ĩyo ĩmwe, tũrĩhĩra mũndũ wothe, ithuĩ gĩcagi tũtigwo tũrĩ kĩ? Tũrĩ na kandi. Nĩguo tauga atĩrĩrĩ, harĩ mũtaratara ũcio wa thirikari, katiguo kaira gũkinye rĩ, nĩ tũkwaga kũrwara. Mũgĩkũyũ gĩte mwĩgito tikĩ tiguoya. Nĩguo angĩkorwo nĩ tũrokire tũreka harambĩ ya dispensary Kahiga rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ithuothe tũhĩtũkĩire na kamĩtĩ ĩno itũ tũiguanĩre ithuĩ thĩinĩ wa gĩcagi nĩ twĩyũĩ? Katiguo ũguo rĩ, magenda ũkĩrai, nĩ tũreyandĩkithirie SHA ithuothe, nĩ tũĩ arĩa matangĩhota, aya matangĩhota, handũ magatwĩta harambĩ rĩ, thiĩ ũcarie mũhecimiwa acarie ageni, tũke twĩke harambĩ, twĩrĩhĩre ithuothe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkũririkana mwaka ũrĩa ũrathirire, nĩ tuoete family 10 o polling station arĩa hinyĩrĩrĩku biũ tũkamarĩhĩra kandi ya NHIF. Ona mwaka ũyũ rĩ, no ngũgeria. No rĩu ingĩmenya atĩ nĩwe nguoya na nginya mathabu harĩa rĩ, rũthiĩ tũgacokia ciũria ũkamenyeka nĩ mbeca cigana. Ona thirikari nĩgetha yũke kũrĩhĩra no nginya ũgakorwo ũthiĩte kĩ? Ciũria-inĩ icio. Rĩu magenda tondũ arĩ gũkũ rĩ, ũcio ũngĩ wamwĩta atĩa? Angelica. Nĩ mũtĩa-inĩ gũkũ. Ũcio yonekagire mũtĩa nyũranaga. Rĩu mũtiaranĩrie, tũingĩre harĩa nĩ magũtũgaithia ũrĩa ciũria iracokio nĩgetha na icio nĩ iria cia mũciĩ. Tikĩ? Nĩguo? Na nĩ tũgũcoka tũbangane, tũke na Daisy na timu ya kuma ministry, tũke twarĩrĩrie ũhoro wa SHA nĩgetha ithuothe rĩ tũkorwo tũrĩ kuo. Kũrĩ andũ marakwĩra ndũkaingĩre, no rĩrĩa ũrakwĩra ndũkaingĩre rĩ, haha na thuti na tai. Na rĩngĩ rĩ, kũrĩ andĩkĩtwo rĩ, nĩarĩirwo insurance nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa? Ũguo rĩ, ona arwara rĩ, ndathiaga PGH, ateng'eraga Utspan, agateng'era thibitarĩ iria ingĩ ciago. Katiguo nĩ mũkwenda twĩke ũguo? Haya, rũciũ ũngĩ dispensary twahĩtũkia katiba njerũ mwena wa ũrigitani, thirikari nene yatigĩirwo thibitarĩ 6 Kenyatta National Hospital ĩrĩa ya tene
Kenyatta University Hospital aria turi na cancer na aria turerwo tukahurwo mbica cia goro nikuo turatengera. Thibitari itagwo Moi Teaching and Referral Hospital ire Eldoret. Thibitari itagwo Mathare ria tugaga kwa Ngoma psychiatry. Thibitari itagwo spinal injury. Na riu ni turongereire thibitari ya gatandatu Mwai Kibaki Uthaya. Riu tu Mwai Kibaki Uthaya kuma mweri uyu wa keri irerugamia ta thibitari ya Kenyatta kana Moi Teaching and Referral uguo thabari citu ni ikunyihari. Kuma hau thibitari icio thibitari ithathatu ni ciire moko-ini ma thirikari nene ya William Ruto. Thibitari ingĩ ciothe BGH Nyeri, Mount Kenya Health Center, Dispensary, Karatina General, Mukurwe-ini General na Rumoro ire moko-ini ma gavana. Na koguo uhoro wa dispensary uhoro wa mathiatiri magenda tuceranie na muthoni wa kuruga oke haha twariririe uhoro wa dispensary nigetha hitukio tondu dispensary iri moko-ini ma gavana. Ndonyitana na uria turugamiriire kwa gavana no ni MCA na ni muthoni. Oguo no tuhote no nanie gikaro kiria tukugia na gavana ri nigumwira meririria na andu ake akiricio uhoro wa dispensary. Na ni wega maitu mwaka ucio wakitwo ni muhecimu wa Murugi na mbeca cia CDF. Umuthi gavana ngiuga ni aubataire ingimucainira marua o kiroko oke oe dispensary yambiririe kiria gikubatarania gioke. Yes. Wega anene othe kindu kiria ndenda kwaririria twenda bakwa iguru undu andu aria ndakuiga nganja ukaikira kugura kindu kingi ni ngwenda kwaririria twekiriirwo thitima ino kuri andu matari mamina uria kandu acio no magũithĩrio na makĩgie mwaki. Andu aria othe matari agũithĩrie mwaki Kericho maretwa manyu ndi na mawabici nimatiokire makioyo ndetereire mbeca na ndiraigua nĩ iraumire cia kindu gitagwo last mile. Uguo mutukirĩrĩrie tu hanini mbeca cioneka no andu a Kenya Power ori ona guku na nĩ ngamwĩra harĩa ikuonekera nĩ njũĩ na maretwa manyu basi. Niguo muciĩ wothe utagũithĩrio thitima ndina maretwa manyu. Umuthi weta Kenya Power gukugũithĩria thitima kuma harĩa nginya haha ona arĩa makuhĩrĩirie ireta ciringi 130 yake akuĩ 35 ni andu anini muno Kericho weterere last mile nyone mbeca cia constituency tuke tumuingĩrĩrie tutire harai iyo murega o hau hagweterwo tawa ri turacokia ngatho ni tondu wa tawa uyu watwikiriire haha no manake hoto ni atiriri tawa uria nduonaga hanene na no nyende ucere guku hwaini gachira gaka kona tumikuriro twiri tuigana uguo ciona gatikiragia haha nene mari haha ungikorwo ungi hau ri ndungiona kindu ihoya ni atiriri ni kuri undu ungiuka uturaiharaihĩrie cuma ĩrĩa nigetha tawa ũcio ukona area ĩno uri muraigarai yeni ukikuwa ni wega sawa. Umechukua hiyo ya kanuna. Okay. Amori dikana tu wa bisa
Gweciria gukinya hau maundu maria mauma ho ni twa magweta niguo. Haya. Kuna nini? Mundu weumiretie kumuteithia ni undu wa uhoro uyu niguo no athie handu ri akerwo haha nitugeretie no hena ke kuna matatizo niguo uhoro ucio wa list ni one of the challenges ukoretwo ho nitwetekire atiriri original occupiers maandikwo niguo alafu aria descendants ciao ri maandikwo thi wa maretwa mao niguo